Thegi muno murore QTV nyegeto mugwa mu kunda ko tuthina mbere guthereruka na ngihoka muri John Moa mena mbogo wa mbogo-ini ni makuru magutwarithia na mbere na njira njega na ni ndagiuka maria cia bururi na ni ndoka twarie cia mwiri toro gwiraga mwiri ungithuka tutigeta kwaria cia bururi no muthi ndete tukorora ndeto ciigie magego no mbere ya tukinyirite hau hakorora ndeto ciigie magego ngudikania ati turauga nduzika na QTV giki ni kihitahitano kiria kirathi na mbere gwa QTV rato kutora korwo twi kunengereria ciringi 500 no wikira tora korwo twi kunengereria 20,000 no ria batie gwika ni kwa thimu yaku wandike Gikuyu TV ukorwo gituma kwi 4454 maita maigi o toria ikorwo ukihota tondu undu ratuma maita maigi no guo mieke yaku ya kuhota na 500 na 20,000 wiki ino na korwo ikiongerereka o ringi ni wo thimu yaku utume Gikuyu TV wi 4454 na ukorwo ugituma maita maigi niguo tuikorwo tukunengereria 500 no mbere ya ndeto yo ri nguririkania ati ugima mwega wa mwiri niguo tumaga ukorwo wina afya na ukorwo ukihota gwika maundu mangi na gutuikaga ungihota ku smile muthenya waku wambagia nikio kiroko giki ndakurehere ndagitari wa magego ti mugeni muno nawe ni araturangeire ni gutura kuria arari no ni agiuka etagwo ndagitari Rutha wa Mungai kidike kugera ritwa ringi ene ndagitari ndiake hanyai we mwega kwega fio Mwangi kuria Kenyatta University Baraka Smiles Dental na Small Changes Foundation ko hana atia itwe turiega fio Mwangi no turaruta wira no turaturando magego no muraturando magego rora kamera ugeithie mwiroreri no muri kuria uroreire mwiroreri wa Gikuyu TV ukwe mwega ni ndi mwega fio ni ndirambite kura hanini ni ndambite kuhoya Mwangi karibu kanini niko ndirari no riu ni tucokereirie koguo ni tukwenderea guthoma uhoro wa ugima mwega wa magego na uhoro ria nyendete kwaria muno wa go smile nigetha andu makorwo mena smile njega na andu mahote kuria wega gatheri hau ha gatheri ri ta ithuĩ ndo maraga tutigathuire anyway riu ri na no wega tumadirikanie o ringi ati ukorwo umite kuria Kenyatta University ni kuma thondeka magego kuria Baraka Smiles Dental niguo ona kuno mathondekagira magego na muno makiria ndeto ria ingenagia ni ya Small Changes Foundation niguo mwana niwe founder wa gikundi kiu ta turirikanie ni kimwikaga kuu reke njuge nyambiririe na kuria Kenyatta University kuu tukoragwo tukirigita staff na students jokerere Baraka Smiles iyo ni thibitari tunyitanite twi madagitari maiganona tukamiambiriria nigetha tuteithie andu ikoragwo haria Kahawa Wendani hau uguo he opposite Kahawa Barracks supermarket itagwo Maguna tukoragwo hau iguru gorofa ya gatatu inyu mugunagira andu hau iguru magego tugunagira andu ki magego hau iguru na riu o hau twi madagitari mauri ni twambiririe 2014 ni twambiririe guthi mashukuru tukirealize ni hari na gap ya ciana kuthomithio uhoro wa magego na andu matire na awareness ni tukiambiriria guthi mashukuru guthomithia ciana uhoro wa awareness uria magirirwo kurora magego mao uria magirirwo ku brush na tukirealize gap yo ni nene na ni need kuhigwo so that's when 2017 twambiririe foundation ino igutwo Small Changes Foundation tukimeregister and nenie founder nigetha tuhote guthomithia wega uhoro uyu wa magego na nguga Mwangi this far ni tukoretwo tuhotete gwika 1 2 3 2017 ni tuhotire guthomithia arimu othe o mwarimu o cukuru Kiambu County tukihota kumathomithia na uteithio wa county na first lady Madam Susan Waitito tukishokaniriria arimu othe tukipartner na Colgate na tukimathomithia uria mangituteithia me macukuru ri matuteithie kuthomithia ciana ici na koguo twarikio guo ri next step iria twikaga ri ni ku implement nyamu twitaga Smiles Club Smiles Club ici ri cikoragwo o cukuru
koguo o cukuru ri thĩinĩ wa Kiambu County ina Smile Club rĩu nĩ tũci implementaga through ri arimũ arĩa koguo arimũ aya nĩo matũteithagia na this far nĩ tũhotete gwĩka ũguo and we are going further nĩ tũrambia rĩu gwĩka competition nigetha rĩu clubs icio ri magacindana nigetha tũkorwo na inter schools tũkorwo na inter counties tũthiĩ international and maybe maũndũ mathi magĩrĩtie ũguo tũtakinyĩte hau ha competitions ri hau nĩ tũgũkinyĩrĩra nĩ gũtwĩra nĩkĩ kana rĩna igongona harĩrie kana reke tũbe tũthondeke andũ magego kamwe na tũkinyie aya twerekerie aya nene cio nĩ tũgũkinyĩrĩra okay nĩguo umuthi ngwĩraga twarie mũno makĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ ya magego to mĩrimũ tu ta njĩra tĩri by the way andũ arĩa tũkoragwo na hũmĩrĩ kana arĩa makoragwo na magego mamerereire mangĩ ũcio nĩ mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ na nĩ ũthondekagwo tũrĩa nini twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ warega kuga atĩ igego rĩaku nĩ rĩra tugate nĩ rĩrenyenya rĩ atĩ nĩguo rĩu rĩngĩ riumagĩrĩra rĩkauma rĩ nja anyway na mami nĩtũhũraga mũno by the way atĩ nĩ warega kũmunya igego waga kũmunya igego we wohagĩrĩrio njiguaga tene mohagĩrĩrio rĩrĩ na karũrigi no kwĩrĩ ndathire kũrũma thũkũma ĩrĩkĩ kwa ndimenya kana thũkũma ciarĩ nyũmũ kana igego rĩakwa rĩarĩ wiki ndigana nĩ tũicio ngwenda twambĩrĩria nĩrĩ mĩrimũ ya magego tũtarĩrie mĩrimũ ya magego ĩrĩa ĩkuo na mũno makĩria ĩrĩa ũngĩenda tũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ thank you muno Mwangi na mwĩroreri ngwenda kuga mĩrimũ ya magego nĩ mĩingĩ no ti yothe tũgũkĩarĩrĩria tũkwarĩrĩria ĩrĩa ĩaffectaga andũ mũno na ngũgweta mĩrimũ ĩna ĩyo nĩyo ĩkĩaffectaga andũ mũno wa mbere rĩ nĩ mũrimũ wa kĩni ũyũ nĩ ũthĩnagia mũno andũ mũrimũ wa kĩni kenyambe ndĩmĩgwete then harĩ ũrĩa twĩtaga decay kana gũbutha kwa magego then hari uria twitaga malocclusion ate malocclusion kana malalignment niguo cio urauga humi na ni hari ungi twitaga fluorosis ucio ni uria magego makagunda magatwika brown makagaca riu iyo niyo mirimu iria minene ko kiringi ta cancer cia magego cia kini ni cancer ya kini ni kuri ona icio no mirimu no yo ndikiri very common riu mirimu iria common ri muno nino ina tukwaririria tukiambiririe na gũbutha kwa igego niki gicungagĩrĩria igego rĩkorwo rĩgĩbutha nĩ twagwetete last time tukiuga atĩrĩrĩ atĩ mũrimũ wa kĩni rĩ kana mũrimũ ũyũ wa gũbutha rĩ ũkaga rĩrĩ rĩrĩa warĩa irio Mwangi rĩ warĩa irio rĩ irio ici rĩ nĩ cithiaga cikenyitĩrĩra igego-inĩ na cikaingĩra kũrĩa gatagatĩ wa kĩni na koguo rĩrĩa waga gũkorwo na ũtheru mwega wa magego rĩ kana waga gũthambia wega magego mau rĩ irio icio ciaingĩra harĩa rĩ nĩ cithiaga cigatukana na mata maku ciatukana na mata rĩ cikaruta ka component twitaga acid rĩu ĩyo rĩ nĩyo yambagia kũrĩa igego igego rĩu rĩkambia gũbutha if rĩtiratekĩrwo kia njega ũrĩa rĩagĩrĩire na kia ĩyo nĩ gũkorwo rĩgĩthambia ũrĩa gũbatiĩ wa mbere hena kia ithatũ iria ciagĩrĩire wa mbere nĩ gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire na brush yaku that's very very important na nĩ gũturirikania ũrĩa mũndũ abatiĩ nĩ gũririkania rĩu ũcio nĩguo ũndũ wa mbere na ũcio nĩ muhimu na ũcio nĩwe ũragĩthambia number 2 no ririkane Mwangi nĩ twaugĩte he kanyamũ kahũthĩragwo gakaingĩra gatagatĩ wa magego nĩguo nĩ amwĩroreri ũrĩa kauga akarutaga wĩra then namba 3 rĩ nĩ harĩa rĩu ũrathiĩ thibitarĩ ũgekwo kĩndũ twĩkaga check up na ũgekwo kĩndũ twĩkaga gũthambia na macini ĩkaingĩra rĩu harĩa ũtanakinyĩra na brush harĩa ũtanakinyĩra na floss macini ĩkaingĩra hau ĩgathambia hau na njugaga nĩ nyendete kuga ũngĩka awareness na campaign ici cia gũthomithia andũ ũhoro wa magego atĩ kanua gaku rĩ nĩ ta ngari na ndĩtwaragwo service yatwarwo service nĩkĩ gĩgiragĩrĩrio ngari gũkorwo ĩgĩthũka na ihenya ĩkorwo shoku gũthũka maũndũ ta mau koguo ona magego maku rĩ rĩrĩa wamatwara service rĩ wagĩrĩirwo o mwaka rita rĩmwe rĩa nyiha no ũngĩhota merite better ũkamatwara service tondũ magego ndũragĩtũmĩra every time kũrĩa rĩu ũkamatwara service rĩu wamatwara service rĩ magego mau maku rĩ maũkorwo me mega na ũngĩhacamania na mũndũ ũrĩa ũtĩkagĩra magego make mũndũ ũcio ndakũraga
tondu aukona magego make ona na miaka 8 ena magego make na kwa mundu ucio ni araria wega ni araria wega koguo life yake gutire handu era interrupt tondu riria magego maku mathuka mwangire riria waremwo ni kuria uria wagirire ri riria waremwo ni kunyua uria wagirire ri riria waremwo ni kwaria ri koguo maisha maku magakorwo magicote magikuiha tutagite undu ucio ngiri ekirenda koretwo ngiuria niki tumaga thithwa magego magaku titi wa magego ni murimu uyu wa kini although ona gufutha ri no kurehaga thithi tondu riu ri gufutha ri kwina stages igego ri rikoragwo na features ndio ri igicita na gikuyu ni hari igego ria rikoragwo ri eno iguru ri etagwo enamo wathi hege athini etagwo dentin na riu wathi fiori hari root riu koguo igego ria bagiriria urikambia kuria eno ria iguru ngothi igego etagwo enamo rikario koguo riria haha harario ri no wage kuigwa ruo no riria woka nie kweni ndagitari ndarirora uguo ri ningumenya igego riri ni ria mbiti we ndukuriigwa no ningumenya ni ria mbiti no riingira thiini fiori nirigiraga haria hagwitwo dentin koguo riingira hau dentin ri rigukambia kuigwa thithi mundu agikinyira ni kuigwa thithi ri igoro ko riri na irima ni rifomite na riu thithi ucio waga kurorwo ri hagathie thiini riaga kurorwo at that stage rigathie thiini kuria murini riu rikambia gutura na riaga kurorwo rikaimba ndio kanorwo na andu maithite tondu riu infection irathi ikeethera ndina kabisha keho no tuonie mwiroreri uria gakoragwo computer-ini one bisha yo ria koragwo na ria serious cithiaga na koguo ri no to prevent from the first stage muno ujiraga tiriri aigua magego thithi agicenjania ndawa kuma brand imwe nginya wengi na igukiko igicogiririo niki ni jugaga atiriri Mwangi uhoro wa dawa ri dawa ni ta thabuni ndimataga muno kiria kiramata ri ni we uri urathambia maita maigana urathambia atia tondu thabuni ri uyu ungihura na gibandi ri no ri ungiahura na ushindi ri kuringanaga na uria urahura ki koguo na dawa ri haha ndiri na ona kukira andu mathambagia na cumbi ona andu atene makihuthira brush iria ya guthambia uguo na mai matheri na magego magathira na mitiri atotu ya mihathi koguo ri ni uria we urathambia okay ucio uma murimu wa gufutha no watwira nginya kuigwa ni ukoragwo ni murimu wa biti no mundu ndaramenya koguo gufutha ri ni kuri party yo irehaga thithi ucio ri wauga muno makiria uko gicungiririo ni ukorwo mundu arathambia magego makira mabati niguo kana uraria murire ucio ni umataga kuria andu mendete tuindo tumishamire uguo twa cukari koguo indo icio ri ciatukana tuge waria ta thwiti kana most to thwiti to starch indo ici tugire last time ati indo ta shafashi indo icio cidigestagirwo kanwa koguo waria ri thwiti mithugwiti na kere ucoke wage good brush uthambia tha iria kwagirire ri riu icio nicio cinyitanaga na matamaria cikambia guthukia magego igore ri irima ri ni tukinyira hau reke tambe twikiria tuicoke ni gutwira atiriri igego ni ria futha ni ria girima njirenda njega ya kurithondeka ni riku ni kumunyai ni guthinga igego riu kana hejire ngia guthondeka igego riu twacokereria murori reke twambe twikirie turathi na mbere kwaria ndeto ciegi magego tutigirire ati ni wakorwo ukihura smile njega na tuna ndagitari Ruth wa Mungai korwo umite kuria Kenyatta University na nowe kana kungikore kwa Baraka Smiles ondo mwe mwambiriria wa Smart Changes Foundation giki ni kurikirwo githomithia ciana uria makoragwo uria mabati gukorwo makirona magego mao ni gutigirira ati rucio rwao ni rwa gukira rwitu tondu andu aya nene aria matakionire wa kumonia guthambia magego marekora mena mianya mingi kanua kao ni vile kitabu tuikirie na tutanekire kurikania turauga ndo zikana kwa TV hana turakorwo tukunengera ngiri 5 hita ino kirekera ko githina mbere kwa TV na urofati gukorwo wika na utumaki kwa TV 4454 maita maingi oto ni gukorwo ukihota
nayo mieke yaku ya kũhotana 5,000 na 20,000 wiki ino no gũrakorwo ikiambatĩra na ngũririkania atĩ ũgĩtũma message ĩyo no nginya nĩ ũgũkorwo ũgĩtio pin yaku ya M-Pesa na no nginya ũkorwo wĩna ciringi 10 kana makĩria thimũ-inĩ yaku tondũ nĩ ũkorwo ikĩrengwo na ciarengwo nĩguo we ũrakorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ngaikũria ũthiĩ na mbere gũtũma message ĩyo nĩguo ũkorwo ũkĩhotanĩra 20,000 wiki ino kana 5,000 tũkĩrĩkia kana gatũrũ ga kĩhĩtahĩtano gĩkĩ twambe tũingĩrie tũcokererie thutha wa kahinda ta coho.